Mweri-ini wa keri mwaka-ini uyu nirio atongoria a kanitha wa AIPCA mokire hamwe na makiumba kamiti ya gucokereria thayu na uiguano kanitha-ini ucio. Kuringana na Archbishop Frederick wa Ng'ombe, kamiti ino nitacukitie makinya guku akirira arumiriria kanitha uyu kihonia nikionekete. This nation knows that we have three archbishops. We have Archbishop Joroge and Archbishop Mudhuri, and we have Archbishop wa Ng'ombe. Na nituikaraga thi niturathondekire peace committee. Kungikora peace committee, rikikota gukiruta wira na turakiuga. I don't know what else we should do. Mieri ino ni nyititwo mbaru ni atongoria angi a kanitha uyu aria marauga arumiriri a miahuiri ya kanitha uyu iria ikoretwo na ngucanio ni itikaniriirie maundu-ini matiganite megie thayu wa kanitha ucio. Tukongotire ho tutingire ho. Ko twacokia ngatho tunyihitie mbere yanyu na tukohangagĩra mũrathima na mũririkanage na mũikarage mwenda-inĩ ta gutikage mundu kamwamũrania mwathani ikorogocwo. Ritana riao kuri thirikari ni kuhingurwo gwa kanitha ya Kangui na uiguano iria ciahingirwo mieri mugwanja mihituku. I've tried to communicate with the administration. I've tried to communicate with the relevant authority. Getha kanitha ucio tie kuhingwo. Riu arumiriria kanitha uyu no gweterera maumirira maria makurekererio ni kamiti ino. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Musheria.